Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Maragwa nĩkuo mũingĩ ũrathiĩ na mbere gũcaria mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ na ũrĩa ũrathereririo nĩ maĩ. Saa hizi ambapo tunaongea kijana mwenzetu hatujui yako wapi, na tuna mshangao mkubwa, tuna hofu kubwa kwamba hatujui tutamtoa akiwa uhai ama akiwa maiti. Kũringana na mũratawe Levis Nyongesa na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maratubagĩra nake, augĩte nĩ gũtindirũka aratindirũkire na arathererio. Vile tumeingia maji, mwenzetu aliteleza akaanguka. Bahati mbaya tujampata. Aya marokĩte mathiko ma mũratawe maumĩte Nairobi, kũrĩa mareciririe magathambĩre ũrĩa igongona rĩa mathiko rĩrathiĩ na mbere matekũmenya ũgwati ũrĩa ũrametereire. Kwa tumekuja mazishi ya kijana wetu mdogo mmoja wa miaka 26, kijana ambaye aliuawa kiunyama huko Nairobi, mtaa wa Dandora. Lakini kwa saa hii tusiongee mingi, hata mle tatizo hizo usaidizi wajaribu hata tuone kama tarudi na kijana wetu. Hiyo ndio kitu tunazoomba tu kwa saa hii. Nginyagia rĩu mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ noguo ũrathiĩ na mbere gũcario rũĩ-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gacharu, Maragwa, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.